tũhoe tũrũgamĩte ũguo. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ ngoro citũ Mwathani nĩ ikũnyoteire na nĩ ũtwĩrĩte tũtigoka kũrĩ we Mwathani wage gũtũhe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Nĩ ũtwĩrĩte Mwathani ithe witũ tiwe nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku hĩndĩ ciothe nĩgetha ũkĩhingie. Twage gũthaitha rĩu Mwathani tũgĩkĩigua, ũreke gĩtuĩke hinya witũ, gĩtuĩke tawa wa magũrũ maitũ. Ona niĩ ũhũthĩre ũrĩa kuona kwagĩrĩire thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩngũhoya mũikare thĩ. O rĩngĩ nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Hena moko itaronana harĩa thutha biũ. Good, thank you mũno. Nĩngũkenera Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa gũka gũkũ Karatina. Ona ndĩngũmwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndanaigua Karatina no ndiũĩ harĩa ĩrĩ. Ona meciria-inĩ wakwa ndĩreĩraga atĩ Karatina PCA ĩ mwena ũrĩa, no rĩu ndona rũcinĩ atĩ nĩ mwena ũyũ, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa ũraihu ũrĩa ndehete individually, kahonokia, kamenyerera na kahe kĩrĩgĩrĩro. Niĩ na famĩlĩ yakwa tũrĩ ega, amwe me gũkũ, ũmwe haha hetagwo Cirũ, acio ũngĩ ndĩreciria marĩ o gũkũ andũ-inĩ tondũ nĩ megũthiĩ gũthaka. Na Ngai nĩ mwega, nĩ atuĩkĩte wega, ona baba witũ nĩ mwega, Mwathani nĩ atũrĩithĩtie. Ndungataga kũrĩa Pwea, cukuru witũ ũrĩa mũnene. Rĩu mwaigua twĩna Karatina Academy ũrĩa mũnene, tondũ kanitha ũyũ witũ wothe ndũrĩ cukuru ũngĩ mũnene gũkĩra ũcio, nĩguo ndungataga. Na no tũrathiĩ wega, na nĩ tũrathiĩ tũkĩraga andũ moke tũthome nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre. Ũguo na inyuĩ no ngwenda kũmwĩra moke tũthome, arĩa mekwenda gũthoma theology, arĩa mekwenda gũthoma business, arĩa mekwenda gũthoma warimũ, nursing, communication, mawĩra mau mothe kana ithomo icio ciothe ciĩ kũrĩa Pwea kana Presbyterian University of East Africa. Na Mwathani nĩ akoretwo mwega na agatũmenyerera. At the same time, ona TE no tũrathiĩ wega, tũtingĩnegena kuona tũgĩũka graduations all over. Gũtirĩ Sunday ĩhĩtũkaga ũguo gũtarĩ graduation cigana ona irathiĩ na mbere na different places, different presbyteries. Na tuona ũguo tũkagĩcokeria Ngai ngatho, tũkamenya kanitha wa Ngai nĩ ũragĩa na hinya, tondũ mũndũ athoma theology they can never be the same again. Tũgakĩmũringĩrĩria tũthiĩ tũgĩthomaga. Nĩ mũramenya twĩ mahinda-inĩ maritũ mũno mũno, hĩndĩ kwĩna ithomo nyingĩ, kwĩna morutani maingĩ. Gwĩciria mahinda ta maya nĩmo Paũlũ andĩkaga marũa mamwe andĩkĩire kanitha, kĩmaririkania matikahaie kũhĩngĩcwo. Rĩu na ithuĩ no tũraringĩrĩria members aitũ mũno tũthome TE, to understand kĩrĩkanĩro wega, tũmenye Ngai ũrĩa endaga, tũhote gwĩtaũrĩra nĩgetha ona tũgĩtaũrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ tũtirĩ ageni nakĩo. Koguo no tũramũsihi mũno atĩ mwĩtĩkĩre tũthome twĩ hamwe. Nĩ tũrakenera Ngai tondũ very soon, among other things, nĩ tũkũrehe ũhoro wa gũthoma online nĩgetha arĩa mangĩenda gũthoma, tondũ kwĩ andũ mangĩenda na rĩngĩ mũndũ ndehota gũthiĩ classes, mahote kũgĩa na mweke mwega wa gũthoma. Na nĩ tũkehoka Ngai ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩrĩra wega na nĩ ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ ithuothe. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩre our graduate congrats. Thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũthoma. Gũtirĩ gĩthomo gĩkoragwo kĩ challenging ta gĩa TE, tondũ gĩkĩ ti ta kĩrĩa ũthiaga university. Wĩ cukuru mũndũ nĩ atindaga akĩĩririkania wĩ cukuru. No rĩu gĩkĩ wĩ mawĩra maku, wĩ mũciĩ, wĩ na family, wĩ kũ, no ũrĩririkana kwĩna ibuku wagĩrĩirwo nĩ gũthoma na no ũgeka kĩgeranio, ĩtiguo. Koguo nĩ tũkwenda kũmwĩra nĩ tũkenete mũno nĩ kuona mũkĩ graduate. Ngai aromwĩka wega na mũrathime. Ona gũka gũkũ ngakora tũkĩnyitanĩra wega mũno na academy. It's not in vain. It must have been God's way ya kũnyitithania that day nĩgetha tũkenanĩre na our young daughters and sons here, nĩgetha nao tũmere mathiĩ na mbere na gũthoma. Koguo nĩ twakena, nyĩmbo cianyu nĩ njega, ona kũigua mũgĩthoma Gĩkũyũ, so good.
na gutongoria kuhoya na Gikuyu. Rĩrĩa ciana citũ nĩ irathi ikora Gikuyu-inĩ. So it feels very good and we keep encouraging you muthome na mutikaye kuriganirwo nĩ ruga yanyu ya Gikuyu. Nĩngwenda gucokeria ngatho in a special way elder wakwa, elder kuria kathire ku. Ena hau. Elder nĩ mũmemba wa board ya TE na nĩ tukoretwo tugĩtwarana na tukaruta wĩra na tugacokeria Ngai ngatho ona kwĩra wa coordinating. TE itarĩ na coordinator ndĩngĩthomeka. Group leader no amwĩre ũguo. Gwĩ kũndũ kũbataraga guoko kwa coordinator na for classes to run in the parish nĩ ibataraga coordinator na njĩra nene mũno, koguo nake even in his absence I want to really appreciate. Ndikwenda gũkĩra hau tondũ mahinda maitũ no mathiu, no nĩ ndakena nĩ gũka. I have not been to Karatina. Ndiyo nĩkĩ gĩgũtũma ngoro itayũkĩte Karatina na gwitũ no haha. Nĩ njiarĩirwo haha ũguo Kĩamũirũ. Nĩ mũigua Kĩamũirũ? Haha nĩho njiarĩirwo, ngabatithĩrio Gĩthirũ. Na mangĩkorwo moĩ Gĩthirũ no ngakũrĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa Kangaita. Ũguo parish yakwa ĩrĩa ingĩta ya mũciĩ nĩ ĩrĩa ya Gaki. No na gũkũ ndĩkĩrĩ o mũciĩ tondũ nĩkuo njiarĩirwo, nĩkuo family citũ cirĩ. Na nĩngĩgũkenera Ngai nĩ kũmuona inyuothe na ngehoka atĩ nĩ tũgũtwarana wega. In the few minutes that I will share the word, nĩ ndĩramenya mathaa nĩ mathiĩte mũno. Niĩ ndĩrainĩtwo gũtuĩka chaplain. I've been trained purely in as much as nĩ njĩkĩte theology. Wĩra ũrĩa ndutĩte kuma rĩrĩa ndamũrirwo nĩ wĩra wa chaplaincy, na Ngai no akoretwo e mwega na mwĩhokeku. Na among other things we advocate rĩrĩa tũgũthomithia kana tũgwĩka wĩra wa chaplaincy nĩ kĩndũ gĩtagwo authenticity. Authenticity nĩ gũtuĩka we. Okorwo wĩ mũhũtu ũkaiga, ta rĩu nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ mekire atĩa mahũtire, na tũtingiuga haha ũguo twambie kuga atĩ tũtue tũtiramenya mwĩkĩte atĩa. Koguo ndikũmũiga haha tondũ ndikwenda gũtua atĩ ndiramenya nĩ mathaa nĩ mathiu. Nĩ ndĩramenya mahinda maitũ no mathiangu, na nĩ encourageaga mũno andũ mathome chaplaincy. Kanitha witũ ndĩrĩ twaiyũkia mũno ũhoro wa chaplaincy. Tũtirĩ twaũnyita wega piũ. No amwe ta ithuĩ arĩa tũrutĩte mĩaka yothe we advocate andũ meke chaplaincy. Arĩa me institutions nĩ mũĩ wega mũno, arimũ arĩa me gũkũ, arĩa mũrokaga bengi, arĩa me mathibitarĩ na kũrĩa kũngĩ guothe tũtindaga. Tugaga in those spaces is where the real church is. Tondũ kũu nĩkuo mũndũ akoragwo e real. Ta rĩu gũkũ mũkire mwĩthambĩte inyuothe. Na ndirenda kuga thikũ ici ingĩ mũtiĩthambaga, no mwĩthambĩre wa Sunday nĩ ũrĩ kaũndũ we unique. Ĩtiguo? Na tũkĩingĩra harĩa ũguo tũkaingĩra tũnyemereire tũrĩ andũ ega horeru. No ndimenyaga gũthiaga atĩa kuma thaa 8. Kuma thaa 8 ũguo yahĩtũka na rũciũ twaroka mawĩra-inĩ maitũ na rũciũ twĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ. Andũ aya ũrona mahorerete haha. Mwaigua tũkĩrwo twĩna banga cigana in the most corrupt countries. Mũtigecirie nĩ andũ angĩ makoragwo na corruption iyo nĩa. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuga kwĩna maũndũ moru marapropagĩtwo kũu matũũra-inĩ maitũ, matirapropagĩtwo twĩ nja. In as much as rĩmwe tithuĩ tũreka, mamwe marekĩka tũgĩkaga atĩa na tũtiugaga. Na macio nĩmo mehia marĩa manene. Gũkorwo nĩ ũrona mehia magĩkwo na ndũnaiga. Koguo wĩra wa chaplains tũikaraga na andũ kũu maikaraga mĩtũrĩre yao ya kawaida. Mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ, kũu macukuru-inĩ, nĩgetha tũkahota gũgũteithia to live your faith. Tuga the main assignment of a chaplain is to listen to you, amenye nĩ ha wĩtĩkio waku ũrakwama. Tondũ angĩkorwo no ũhĩtĩrio nĩ mũndũ wĩ mũciĩ-rĩ, na gũkũ nĩ tũrathomithirie na tũkaumbũra atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuohanĩra-rĩ, na wĩ mũciĩ ndũrahota kũmuohera, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ hau ũrakwama. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo ũranyitwo nĩ mahasira ũkarakara ũguo ũkagũtha mũndũ rũhĩ ũguo ca na wĩ mũhonoku-rĩ, nĩ wega amenye wega mũno tũikaranie tũranie atĩ nĩ haha self control ĩrathiĩ kĩũragĩra. Tondũ nĩ itunda rĩa Roho Mũtheru. Nĩ herathiĩ kĩũragĩra. Angĩkorwo no ũheo nĩ mũndũ thitũ ciake cia thiri, ndeto ciake cia thiri igũkurakurage ũguo rĩ ciuga-rĩ, na wĩ mũhonoku, nĩ wega tũikaranie tũmenye nĩ ha thĩna ũrokĩra.
wendo tondu wendo humbagira maundu maingi. Love covers a multitude. Wendo humbagira maundu maingi, koguo na ingeigwa mwere wa ithe witu wi haha he kaundu arekire koru ni tondu wa kumwenda tondu tuli a ngwataniro emwe no hote kumuhumba humbe. Riu wira wa chaplain ni guikarania na ithuĩ kuu matũra-inĩ wherever we are, nigetha tuhote guikara, we live our faith. Tumeta practical theology, tuikare muturire uria tugaga niguo tu kana uria tumburaga. Na even in the reflection that I'm going to do today, diguthie into details muno no njui ni tukugia na ihinda ria ku understand niki ngwenda twicirie uhoro wa kindu gitagwo the powered to power church. The powered to power church. Ndirenda gwetha kiugo cigaje ciake kanitha uria uhetwo hinya nigetha naguo wikirane hinya. Nimuranyita hau ikana kiu ni githungu. The powered to power church. Na nikio ndimikirite in quotes because it's a powered church that is meant to power. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ona mwahuta muhe ndagika cianyu cigana ona tu nigetha tuhote gutwarana. The powered to power church. Kana kanitha wa Kristo uria uhetwo hinya nigetha naguo wikirane. Na turambiriria na kuona na aya makoretwo kirathi magikirwo majira ndirenda kwihoka thaa ici kaihurite o karekererio no kurifura itiguo mutingitiga mehia handu. Tuthie slide ya mbere nigetha tuthie na mbere. Slide ino ri is just an illustration of the title. Ici niki munona solar panels itiguo. Solar panels itingihuthika angikorwo citinekwo atia. Aria twina solar ni muwe wega fiu kungiaga rio for some time ukoraga nireka atia niranyihia mwaki itiguo. Riu uguo niguo turenda kuga they are powered to power. For them to operate they must be powered. In the next one, this is just an illustration. Ino aria manathie na haha guoro karia aria manathie handu thitima ithondekagirwo. This is another example of a powered machine ya kuhiuria turbines nigetha ihote nacio go power machine gwitu na kuria kungi guothe thitima itukoraga. Powered to power. Ndikwenda guthie into details. No ne define in the next slide gaiga atiriri. The powered church yagirirwo ni gukorwo hana atia na ni atia tagirirwo ni gukorwo hana. Turinga a powered church ti uthaka wa na iguru mwako taruo ni muthaka. It's not about the architectural beauty. Ti mwako. A powered church ti besha ndwi kanitha cihothagwo na cheki so Jamaica ire haria na micinga dikana ukwanyu niguo kuhana koguo muigwa ndaiga uguo ndiuwi ni ndoka ria mbere koguo na ndirahitukire haria rimwe. Ti besha na ti maundu manene na ti uhoro wa githomo. Gwi kanitha ukoraga kanitha andu mathomete muno taruo toni kanitha wa town no ukore kwina high level of intellect. Koguo turaiga kanitha mena hinya titocio. Turaiga uhoro wa kanitha uyu wena hinya ri ni kanitha wihuritwo ni uhoro wa roho wa Ngai, the Holy Spirit. Kanitha uturaga kana uturaga wena roho wa Ngai thiine waguo. Kanitha wena hinya ni kanitha urugamitio wega kana uhanditwo kiugo-ini kia Ngai. Kanitha wena hinya ni kanitha uraumagara, a church that is active in the world. To kanitha we haha tu ni kanitha uraigwika hindi handu hothe. Hana hau uguo ni turahunjia na hau uguo ni turahunjia na to kuhunjia verbally ni kuhunjia na miturire itu iria tugaga we become walking sermons. Ni kanitha we active in the world. In the next slide turaiga atiriri text icio twathomerwo ndikwenda guthie into details muno no twathomerwo ibuku ria Zekaria. It's one of the books nyendete muno ni tondu muthuri uyu ari mundu munini na rimwe ria tuguikarania na andu anini ni twenda kuma empower. So we are intentional on checking on those people who have served the Lord when they are young. Zekaria ari o mundu munini na akihuthirwo ni Ngai mena Hagai hindi ria maimite Babylon maima ukombo-ini macoka na ni moyo wega piu aria mangikorwo mathomete ati macoka matiakorire itura riao rihana uria maritigite. Makorire kundu kanitha ni watharuranirio matura matituraga
gutire na riri ura wari ku kiambiriria na hindi no Zakaria arama tabiriera kana aratumwo ni Mwathani kurio araririkania aya maimite na mokire matari aingi ni wega kumenya ngogu ati hindi ria matuire gucoka ti andu othe macokire amwe maigwo matura ma uria mahana matiacokire amwe maririkana miaka ino 70 maikarite guku Babylon maundu maria magite na momwe mahikanirie kou amwe makihika kou makigia ciana makigura migunda miaka 70 ti minini uikarite handu makigura migunda magiaka mabiacara okoro mari agikuyu mari na manyumba magukomborithia amwe ni mekire mathabu magika mathabu makiona guku na tukiragwo tucoke kure kware gwitu ri ke tuikare turi ngombo o guku koguo aya macokire matiari aingi na of course matiari na hinya tondu matiekire na utonga munene na matiekorire uria kwari kiambiriria guikarite guo no Zekaria ni aramahunjiria ahetukiire mundu wetagwo Zerubabel uria wahetwo wira wa gwaka hekalu ria keri akamaririkania atiriri mutikahie kumaka tondu nyumba ino ya Ngai no iri akwo tondu ndirakwo ni icoka. Bwana Yesu asifiwe. Ona ndirakwo ni mahinya maria monagwo na maitho, ona ndirakwo ni hinya wa maundu maria mangi andu meciragia, irakwo tondu wa hinya wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha ndurakwo tondu wa maundu mau mangi mothe, na niguo Zekaria arera Zerubabel ahetukiire mugambo wa Ngai akaiga atiriri kanitha ucio ndurakwo kana ndukurika tondu wa maundu mau. It is not by power neither by might but by the power of the Holy Spirit. Uthi uthome hau wega. Nona hau kiendana ni aheana uhoro wa ngerekano ko nyuma na mahinda ntungiaririria uhoro wa matawa mau na uhoro wa bakuri icio ciari kuo kana cionekaga kioneki-ini. No ngithoma hau kiendana ona ni aramaririkania kamera atiriri mutikahie kuira kiambiriria kinini. Bwana Yesu asifiwe. Mutikahie kiambiriria kinini tondu no murika atia no kirithegea. Bwana Yesu asifiwe. Mundu gwitwo Paulo akiandikira Akorintho aramaririkania wega muno na akamera uhoro wa kanitha wa Ngai, kanitha uria powered. Akamaririkania ni kanitha wa andu othe, kanitha uihurite iheo cia Roho Mutheru, na iheo ici ri akenda go specify akaiga iheo ici tihanaine ati akaheana ngerekano akaiga kanitha ucio ri uhana mwiri wa mundu tondu gutingiukira rucine kwira ritho we ona nduiguaga ona ndwikaga atia ona kuguru gutingira guoko we ni woyaga indo we ni uthiaga ni kuguru kurera guoko we ni uthiaga tondu nakuo guoko ni gukumwira ona ningi oyaga indo ona nie ngikaga u gutire kiga kia mwiri witu ona kimwe kingigambira kiria kingi kana ngothi itu yuge gutuka skin niyo ina percentage ile nene ya ni service area ganire mwiri uyu ungi utari ho onayo ndiri kiene no ngo niguo Paulo thiini wa ithoma rira ringi twathoma ungithoma thiini wa Acts ciugo iria tuthomire cia gututongoria arutwo a Jesu matigwo ni Jesu ni mereirwo uhoro wa kiheo kia Roho Mutheru na makirwo ni makaheo hinya hindi ria Roho wa Ngai agoka iguru riao. Bwana Yesu asifiwe. Koguo uhoro wa kanitha ri ni uraririria muno uhoro wa Roho wa Ngai nigetha hinya ukeri ti hinya wa mwiri ona ti hinya wa icoka ona ti indo cia bara iria twitaga mbarathi cia bara ti uhoro wa indo icio ciothe ni uhoro wa uria ukanaga na Roho wa Ngai uria uheanagwo kuri andu na arutwo Jesu hindi ria maheirwo after the Pentecost. Tutire kunene kuma hindi twaumire uhoro wa Pentecost marutire wira uria tukinyetie nginya umuthi uyu. Hinya ucio mamukirire abita hindi yo meka nyumba-ini kuu mehingirite makiamukira Roho wa Ngai mambiriirie kuhunjia hau na ni mahunjangitie nginya uhoro ucio gatukinyira nie nawe muthenya wa umuthi. Tutanari uhoro wa powered church ni wega clarify atiriri kanitha niki tondu rimwe ni turathie tukora tondu wa gwiciria kanitha ni indo icio ingi twiciragia na ndireira ni wega go clarify haha nigetha tukiuga uhoro wa kanitha uyu wina hinya ri kanitha uyu wiyuritwo ni Roho wa Ngai ri kanitha uyu tongoretio ni kiugo kia Ngai ri kanitha uyu ri ni uriku
Ni wega kwiririkania tuge atiri kanitha wa Ngai ri mbere utanatuika PCA utanatuika the organization PCA na ithu tuli ritwa inene PCA ni ritwa inene is a brand ona ungithie handu uge we mutungatiri wa PCA wonaga atungatiri aria ange mekunja tondu ni moyo wa mbere kanitha uyu ni kanitha he kaundu maigaga ni moyo uria maigaga ndikuga no ni njuyu ni moyo uria maigaga ati kanitha uyu ni waki koguo ni muiguaga ona inyue kanitha uyu to kanitha uguo utanatuika kanitha ucio ri this is a supernatural organism kanitha uyu ri ni kanitha wa Ngai na kanitha uyu ni kindu supernatural ni kindu gitagitarika from a human perspective na kanitha ungiriganirwo ni uguo rimwe ni tuthia tugatuika too much organizational tukariganirwo ni our essence which is the aspect of supernatural or supernatural being tuga kanitha ni divine kanitha niguo solution which the world needs kana kanitha ni anja iria bururi na thĩ yothe yetagirira na nigetha tumenye niguo ri no wiyurie we niki gikurehire tutanoria mundu ucio ungi we kiria gikurehire guku niki umuthi na wiyurie we mwenyewe urehirwo niki tondu ndina umati wira mwagire wa kuruta ona tigo wa guthie ona ti social groups mutari ate guku nikuo social group yaku ikoragwo amwe itu twi social groups njega muno kundu tuthia tukaria nyama tugakena tugatinda tugitheka nginya tugwage rungu rwa metha ni muigua mundu athekete nginya akagwa rungu rwa metha kiu gikureha kanitha-ini kiu nikio kanitha that invisible intangible need is what makes the church kanitha na neyo solution iria tugaga atiri hindi ria mundu eguku thi no ri na mundu ne nie nawe ri tuturaga thiini wa thi tutamenyaga uhoro wayo no na aria thomu muno no ni njikaranagia na madagitari ma professor na itanathie Kikuyu ndakoragwo kundu gwetagwo Kenyatta thibitari na kuko ngikarania na andu aria mathomete science no science magathoma makamenya mwiri wa mundu ikaraga uroraga na guku makuhe dawa ino ekureact ino andu mathomete wega no undu uria we wama ni ati our being is so supernatural gutire mundu ungi explain ona acio mathomete muno makinyaga hau ha guthoma to muturire wa mundu is a reserve of God kiria giatumire uciarwo kuu waciarirwo ni mami wanyu na baba wanyu o ucio kana ni umoe kana ndumoe ucio watuikire mami wanyu na baba wanyu we nanga he handu wa applyire kiria giatumire we uciarwo we muraihu kana ungie mukuhi ungiakiira ungiakieruha kiria giatumire we utuike we uguo we onaga hana gutiri no mwe witu haha ungihota ku explain ona muthenya uria wokire hatire mundu wa applyire na nikio ndireraga andu angi handu hangi tutungate na hinya ona mahinda-ini maya kwina mehia maingi tondu Ngai ni o ithu tuguciarwo ihinda-ini riri ona ithu athuri a kanitha na atungatiria mahinda maya Ngai ni o tugutungata thaa ici kanitha wina haro nyingi muno no nginya tutungate tondu tutingi apply ta guciarwo hindi ya acio angi tugaga acio angi tugaga kanitha wahanaga na ni mwega ithu twititwo mahinda mariku hatiri no mwe witu wa apply ile aciarwo mahinda maya ona muthenya wa guthie ri ito no tulithie ithu the mundu wina idea mundu wina gakandi gake arauga ati gaka gakwa ka expire 2020 hatiri so this world that we live in tuturaga twina kindu gitagwo existential questions tuturaga twiuragia atiriri muturire uhana nigi na ni twendaga kumenya tondu tuli andu no twende kumenya mwathani niki giatumire uhe muthuri wa muthemba uyu niki giatumire muhe mutumia wa muthemba uyu niki giatumire mami witu ahane o na wanganie ndahana o niki giatumire mwathani nie njiarwo itura riri nie ningiendire guciarwo andu amathira mungiendire guciarwo ko o guku kwi andu maikaraga mundu akeyuria he ciuria nyingi muno muturire-ini twiyuragia ona he maundu mokaga tukarigago mwathani maya orekaga moke gwitu niki na ndureka mathi kwangania muturire tuikaraga twina ciuria nyingi muno twitaga existential questions
nyinge muno tuikaraga tukienda kumenya na tondu gutiri no mwe witu wina anjari ona nduri thibitari ungithio heo anjeo ri nikio tuka kanitha-ini tondu guku nikuo tugia ngwataniro na mwathani ngwataniro itu na mwathani ikamatamata na tukahota kugia na kindu gitagwo kugia meaning na hindi rio mahinda maya muno na andu magikua makwiuraga ri reason yao niyo maraga ya gutura na niyo twitaga meaning makaga gitumi kiiganu kia maundu maria maragerera makaga anja cia miturire yao tondu ona ithuo amwe itu tureretwo na mathina maingi muno amwe itu tugereire maundu maritu muno no tondu wa kumenya atiriri wathi kugerera undu ukaririkana mwathani mandiko maku mwe ona ingikagerera mukuru wendu mataya gikuo ngagia na hinya ona ina ndiragereire kiundu kiritu ngioka guku ndi sawa kanitha o existaga ni tondu wa gitumi kiu kuhe andu mwihoko na gutuma andu mahota ku make meaning of life maundu-ini mau mothe matugitagira hinya ri maundu mau matangicokio cukuru matangicokio kuria kungi guothe na nikio wonaga kanitha andu moka ri taru guku ingika analysis kwina madagitari kwina nurses kwina arimu kwina mundu tathire cukuru ona hanini guku no twatue guthikiriria kiugo ithuothe tuigua tondu kiugo kiu kira address kiria ithuothe tubatairio nikio. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kuga atiriri kanitha no nginya tumehete identity itu wega nigetha tukituika powered tupawe kiria kiagiririo ni gupawo tondu rimwe ni turapawa miako na ni miega rimwe tugapawa maundu manene rimwe tugapawa itena maundu maria mangi mothe tukariganwo ni gupawa our spiritual being nigetha andu moka guku ri ona o makaigua ni areithie nigetha andu moka guku ri mena ciuria cia miturire yao magereire maundu maritu ihiko-ini ciao magereire maundu-ini maritu ma kwina ndwari nyingi tutaramenya nginya imwe ni tugucita maritwa mariku moka guku mundu akainuka na kirigiriro a powered church that will be powering the world. Bwana Yesu asifiwe. Na tondu aya ni ma graduate amwe ni sample ya mbere ya kuga atiriri kiugo kiu murathomaga ri it is not meant for any other thing. People have so many questions they are going through. Andu amwe me haha ona amwe maikaire haha manangeria kwiyuria muturire ni wake makarigwo no muturire uyu purpose itu ikoragwo thiini wa Ngai tondu guku ni kuo twiragwo ithuothe tumbitwo na muhiano wa Ngai koguo we kana we wa figure 10 ni undu wa ria nini. These young people are really struggling with image. Kana we wa figure 8 kana we muraihu kana we mweru we kana we ogwo hana ogwo wombirwo ni Ngai ndena mubango na hatire mundu ungiagarurire ogwo andu moka mamenya ogwo kiugo-ini kia Ngai mundu akahota guthie rugendo aga focus na maundu maria necessary agatiga go focus na maundu maria matari necessary. A powered church that will teach the actual gospel nigetha andu mahota kugia na hinya wa guthie na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Angikorwo itura riri yanyu ni mugite na any case ya suicide kana njohi ici murona iranyuo nyingi imwe ikire cioremie no nyingi imwe iranyuo na mwike ka research kanyu wega iranyuo ni desperation na gukorwo tutari open minded as God is. Kanitha Ngai ni aratu expect ithuothe o mundu hake tutuike andu powered nigetha tuhote go power the nation tuhote go power itura riri ria Karatina andu matige kurwo ni kirigiriro andu matige guikara ogwo tandu matare na kioneki andu matige kuigwa ta muturire urakinya muico nigetha na hindi wathie gukinya muico tukamaririkania hau niho kiambiriria kiao. Bwana Yesu asifiwe. Tukamaririkania atia hau makinya muico niho mwathani okagira tondu na Ibrahimu etereire mwana nginya okuru goka hau niho Ngai okeire. Bwana Yesu asifiwe. Na tukamagwetera andu angi mekirikaniro-ini Jusufu mageragira maundu-ini marito nginya handu akona riu ona ndireciria ndiraruta wira kwa muthamaki ni ndakinya riu ningi kuwa gacamania na kimama ni muigua kimama kiu ni muri mwakigwa no wakio kimama kiu gikimwigirira kigenyo Jusufu ningi agikora njera mundu wari na kioneki eretwo ati ni agatuika muthamaki arekora hatikaine-ini maundu mau nimo tugeragira o muthenya mwathani hena undu akwiriire agikuhe family yo yaku no gatagate-ini kau kwina maundu maritu maroka kau gatagate-ini no ni turabatara tuthome ibuku tukamenya atiri Jusufu finally ari o kou
no kuo Ngai okeire na akihuthira kiheo giake kiario kini kiheo kinini gia gutaura kiroto indu mundu no ahuthie kiheo ndiwe we giaku urakirora atia na nikio tuthomaga horo wa talents ndirachangamura aya nigetha mahota kumenya Bible horo wa talents tugathoma ati hena andu maheirwo taranda imwe ucio ngia kiheo igire ucio ngia kiheo ithano we tokorwo gakuroraga uguo kakahuthia itono kamwe ta kau ka Yusufu ga gutaura kiroto no gutaura kou ni kugatumire Yusufu agakinyanira na Yusufu agaturirikania ati ona kou ataurite kiroto ri andu ao aya moka amahe irio ari na choice ya kwirihiria kwaga kumahe no akimaririkania inyu mwekire uguo nigetha mundurie mwekire uguo nigetha athire mwekire uguo nigetha monine no Jehova ari o mubango-ini. If we would give people hope through the word of God, that church would be a powered church that would be able to power the world. Bwana Yesu asifiwe. Like Zerubbabel and the apostles, we are called to do our task in the middle of oppositions. Maundu-ini mothe ri Ngai araturirikania atiri kanitha wa Ngai twambitie na aya ma graduate muthenya wa umuthi mwathani ni arenda tuikare tukikaga uria twagirwo ni gwika in the midst of opposition, in the midst of pain, in the midst of carnality. Imwe igura kwina waganu muingi na maundu maingi kanitha-ini ona guku matura-ini ona maundu maingi muno maratura ciana ici to nicio ndindaga nacio makiuga makinye kugimara mwana uyu ena ng'ano ta kamukwa guo cia maundu maria turamageria ithuĩ tũrĩ aciari maundu kamukwa karaihu no mwathani aratwĩta that even in the middle of this we must bring up this generation in a godly manner. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani araturirikania atĩ it is not by power neither by might. Wĩra ũyũ rĩ wa gũpower the world, it is not by power neither by might. No mwathani ni agũtwĩkĩra roho wake mutheru, roho ũcio ahana majira nigetha harĩa hothe tũrĩrangaga tukatuika kurehe impact. Bwana Yesu asifiwe. We are not alone in this journey. Mwathani e hamwe na ithuĩ na nĩkĩo na arutwo a Jesu merirwo gũtwarana na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda. We are not alone. So even as we trust God to power us so that we may power the world, he is telling us we are not alone. Na agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, we are also not to do everything. Rĩmwe nĩ twĩhũmagia mũno kwĩũnogia kũingĩ tiga gũtinda ũkĩhĩmbĩria maũndũ mothe. Mwathani aratwĩra atĩrĩ na nĩkĩo twathoma maandĩko mau ma Korintho, okorwo we wĩ mũini rĩ ina no reke arĩa mahunjagia meke atĩa. Okorwo we wĩ mũhoi tiga gũtindaga ũkĩra andũ arĩa angĩ matihoya na roho, we hoya na roho tondũ we nĩwe mũhe kĩheo kĩrĩkũ. Rĩu andũ mahoyaga wacindaga bakiuga atĩ wahoire atĩa rĩu ndinaigua te na roho. Nĩmo maiguaga andũ acio ũkũ matingĩkorwo gũkũ andũ nĩ ahonoku mekuo mamwĩraga ũguo mũiguire ahoya atĩa atarĩ na roho. Okorwo we hetwo gĩa kũhoya rĩ cokeria Ngai ngatho na ũkahoyaga na ũgatũhoera ithuothe arĩa tũrĩ roho na arĩa tũtarĩ. Okorwo we nĩ ũhetwo kĩheo gĩa kwarĩria andũ ndũgatindage ũgĩkritiki arĩa matoĩ kwaria. Cokeria Ngai ngatho we Ngai nĩ akũhete mweke wa gwĩka atĩa na watua kwĩrwo handũ he kwaria ũkarũgamĩrĩra acio angĩ othe. Ikana nĩ mwandĩ na ũrĩa ũgũmuvagĩra slides twakinya hau nĩ andirĩire ndiramenya kana nĩ macini ĩkũrega gũthiĩ kana nĩ kũndirĩa andirĩire atĩ iheo icio ndũhetwo nĩ tondũ waku, ũhetwo nĩ tondũ igune. Kwanja Gĩkũyũ gĩkugaga igune andũ koguo kĩu Ngai akũhete rĩ onjorithio ũtagũtinda ũkĩnegena nĩgetha ndũkanerwo we ngombo ngĩgu na ngũtaru. Onjorithia utakwenda kumenya no ũgũteithĩka nĩkĩo tondũ nawe no mweke ohe na ihinda rĩakinya nawe no ũkahinga maitho ũtige acio angĩ makĩhunjia na ndũkahiye gwĩciria atĩ we nĩ wakahunjio kũnja kĩrĩkanĩ. Hau nĩ hega, hau nĩ hega nĩkĩ mũtaraiga ameni. Hau nĩ hau ndũkahiye gwĩciria ũkũruta wĩra ũyũ wĩ wiki. Ona Kristo na nĩwe mwene guo rĩ nĩ amenye ndangĩũruta nĩgetha tũiyũkanie nyũmba-inĩ ya Ngai. Okorwo we nĩ ũrĩ kĩbeti kĩrĩa kĩrũgamaga nĩ he andũ me kĩbeti gĩa kũrũgama na hena imwe citarũgamaga na rĩu kanitha-inĩ tũtuĩkĩte rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa tũrĩticanaga naguo. Okorwo we Ngai nĩ akũhete indo watũrehe indo ciaku ũgatũrehagĩra wĩ mũkenu tondũ ona nĩ tanarehe indo nĩ niĩ hurire gũkũ
ona ni tana rehe indore no nkuringia na kamweke kangi na nie njike kaundu karia ingika. Bwana Yesu asifiwe. Atumia ngiro ndini muranjigwa tondu hau kwanja niho hathukire muno gukira kuria kungi. Na mwanya nie ndire ndiwe guku o mutikahiye kuga he mundu ndirarora. Nige no korwo ni tukurikanira ri imutiyo kariko gaitu na ndi muthiritu pio na thomithitio ni guild ni mami witu ndia mwira na ciarirwo guku ngirererwo kangaita aciari etu ko makwire ndi munini koguo tugithama na nderetwo ni kanitha ni guild na ndiri undu na guild no ni thuire muno mundu ngithukia guild toguo turamithukia thiku ici na gutua iriko no nginya twaigane 10,000 ndigukwenye muruta cigana mukaiga no nginya o mundu eke atia arute na we ni wega pio no urute 100 we wiki na ni muwe wega pio kanitha ni uri atumia mahuragira andu nguo makarihwo magana na ni muna expect magacokaniriria 10,000 hau niho mwathani araturirikania atiriri ithuothe twi ciega cia mwiri wa Kristo. Na we ndukahiye gwiciria kiga giaku ati nikio most important no kiria kirutaga okone kuona kionaga ureke kionera mwiri uyu ungi ndukahiye kuga ati hengwo eci ni kara gwika atia gekuhingwo we maitho mangi akuona ndo kuhingwo kiheo kiu Ngai akuhete ndukahiye gwiciria kuruta we wiki. He mundu rugire mbere yakwa na turaiga ati we do not need to start big o hau turiri hau niho mwathani arenda urute. Zerubabeli arerwa atiriri ndukahiye kuira kiambiriria kinini imwe ni twetagirira maundu manene ohata gukua o wetereire mane o hau uriri okorwo winaga vasi imwe ni hendu matangeina vasi 3 uguo ndangeina vasi 3 inyitanite tondu akithie gia kere ni orire okorwo we wina kimoka ina kimwe no kaigane aria mainaga 5 taru uguo chairman wa meni atwira twake we wahota kugura na ihiga riu ndukahiye guconoka guku gutire kwaguka wa mundu etiguo tugaga uko ithuothe twetaga Ngai ithe witu ni muri moigwa mundu ngaguka witu we iguru ni muri moigwa ndi muri moigwa mundu waiguaga oguo uku guothe ri we kindu no tari muthomu no tari muthomu ithuothe twarora mutharaba uyu niguo tuigananagia nigetha riri we wiguage buiganire we guku na ndukana make andu no maiga rutire 50 okorwo ngoro-ini yaku ni uyu ni urutire 50 na ni uma nayo umeruti onengere chia we mukenu ugukira mwathani thengio ni uwi nginya ciana ciakwa itire na gia kuria no 50 na ndameneana na ni kugura kahiga atingigeka mwanya hau gai gwikirwo we nawe Ngai akuhete indo njega tika kumakania aria mekuria Ngai uyu ni oe kwirorera indo ciake ni muigwa ndacungaga ona ndahitagwo ni toro hau niho nyendete ndahitagwo ndukanage kuruta indo ciaku tuhe mundu ukuria we cirutage tondu niwe wacitwara nyumba-ini ya Ngai mundu ukwenda kuria ri engi atia enda gucirutia rucini nginya hwaini ti ciaku na mwene cio ni oe gwika atia kwirierera mwene cio ni oe kwirorera koguo korwo wina kindu ngihota gia gwaka mwaka ucio ri we ruta ona waiga no uhata gwikira mwena uyu wothe we wiki ruta na gutiria ngondu mariuga ne nguthi we nacio tigana nao acio no wagwete kirikaniro-ini andu a ngoro njuru andu mariuga atiri we kwendaga gutuonia atia na akaruta nyingi we ndukahiye kumakanio andu acio matingigiria tuthie rugendo. Bwana Yesu asifiwe. Andu acio othe ni ariririe kirikaniro-ini andu aya mwathoma theology muteithie district cianyu ku understand kiugo kia Ngai nigetha kanitha wa Ngai ugie na hinya tutigwikaraga ta andu athi tumaundu tunini atingania ni anjaririirie ndugurithi ya kanitha tari ka mundu uthiaga ni muri muigwa mundu wigagira record ya Ngai ati kana Ngai ikaraga ni mukwenda ndathime Jecinta agoka kamiti-ini board-ini ya TE elder mukwenda ndathime ng'ania Ngai ndaroraga na ndari kamiti icio ona ndoe maundu maya ma guku PCA ino ni ngwataniro Ngai atuhete nigetha tukagomanaga haha na tukuranie kiroho we watu kumutungata ukamutungataga with the whole of you. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha kanitha wa Ngai ugie na hinya watu kuohera andu tiga gutindo kirora wikite maundu maigana
Kirekano nĩ kiugĩte nĩ maita 100 maigana tutige gũikara ta andũ athĩ. A powered church that will power the world. Nĩgetha kanitha na kũu nja andũ acio angĩ matũrora magakenaga nĩ ithuĩ. Ngĩrĩkia ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gakarora gaka nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ nawe, is your church powered to power? Na kanitha nĩ we, kanitha nĩ niĩ, are you powered? Na power ĩrĩa tũraheo rĩ nĩ ya Roho Mũtheru kwĩrekereria Mwathani na kũmenya we ũguo ũtariĩ wĩ wa Mwathani na hatirĩ kĩndũ gĩa kuonakio wĩ nakĩo nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ mũigua tũkiuga nĩkĩ wĩ nakĩo ndi ita ta ũtaheirwo gocithagia we ũguo hana ũguo ũtariĩ wĩ wa mwene na mwene we niwe gwĩkĩraga hinya ũcio gwĩkĩrĩte rĩ mũhoya gwĩkĩra mũingaingĩ ũhota gũthianga na mbere mũteithie mũhoya gũteithie kũruta kana ku empower the church of God gũkũ na nja. Nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, is the church uniformed or unified? Na haha nĩho haratũthĩnia mũno, tũrenda ithuothe tũhanane kanitha, ĩyo nĩyo ĩtagwo uniformed ta arutwo aya mũtĩ no mahanaine. Aca kanitha wa Ngai tũrerwo atĩrĩ tũtuĩke unified, ciĩga ciothe cinyitane ciĩrane nĩ thengio tondũ we nĩ wokunyaga, thengio tondũ nĩ ũrangunyĩire, ũgacokagĩria kara ngatho nĩ karĩa kire atĩa, ũgacokagĩrio na mbutu tondũ nĩ iragithithia rũkũngũ rwĩke atĩa. Ũguo mũndũ ũcio wonaga mũriga-inĩ district-inĩ ũcio ũrutaga na ũtarutaga, ũcio wonaga ũguo mwe muonaga ũkamwĩtĩkĩra tondũ nĩ kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ wa Kristo. Na tũkoyoria atĩrĩrĩ, is it a busy church or a powered church? Rĩmwe we have so many activities as a church and we forget that the Lord does not want us to be busy. Mwathani ndarenda tũtuĩke busy, Mwathani arenda ithuĩ tũgĩe na hinya. Hinya ũcio nĩ ũkũhota gũtũma tumagare Jerusalem, kũu kũngĩ gwetagwo atĩa, Samaria na Judea. Hinya ũcio nĩ ũgũtũteithia gũpower the world that we are in. To the graduates, ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, this story is for you. All that we have said, in as much as nyuma andũ arĩa angĩ nĩ yanyu, you did not study the word of God to become members of an exclusive club. Nĩ wega no nĩ mũthomete na nĩ gĩthomo kĩega, no Mwathani enda kũmũririkania, beyond that you were equipped to man the rescue boats. Rescue boats rĩ kũheanagwo karũgano ka na nĩko ngũrĩkie nako ka andũ maikaraga handũ iria-inĩ. Iria-inĩ rĩrĩ nĩ rĩagĩaga na andũ maratega na arĩa angĩ mageka maũndũ mao ma fun, but andũ amwe makĩigua mena mwĩto tondũ nĩ kwagĩa na kesi nyingĩ mũno cia andũ mararikĩra magũre tũboat twao kando mayakĩre gathaku handũ kau kando ya iria-inĩ matuĩke a rescue team. Wĩra wao nĩ kũ rescue andũ arĩa mangĩoneka ta magĩa hathara, na magĩka ũguo for so long a time until at a point magĩkinya andũ makĩambia kuonanga nĩ wĩra mwega mũno ũrutagwo haha, andũ angĩ makĩambia kũmajoin. Andũ mambia kũmajoin makĩcenjia culture, aya makĩambia kũreha gacai ga kũnyua, angĩ makĩambia kũrehe tũirio twa kũrĩa, angĩ makĩambia kũrehe ndama. Nĩ andũ me hamwe nĩ hokaga mũndũ kuga atĩrĩ, kaira tuonete mũndũ wa gũthiĩ kũrescue no tũhũrage kandi igĩrĩ. Gũkĩambia kũgĩa na changes in that group. At some point makĩmĩtua social club, ĩkĩambia gũkorwo in as much as nĩ mararuta wĩra ũyũ nĩ marekora nginya kũrĩ na andũ mararikĩra tondũ mebise magĩka tũmaũndũ tũngĩ. Na over time ũmwe wao nĩ waririkanirie akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũririkana tũkĩambia kĩama gĩkĩ twambirie haha, twambiririe purpose nĩ tondũ wa kũrescue andũ, na makĩhota kwĩririkania magĩgeka ũguo. Nĩ magĩte na challenges nyingĩ mũno mũno, if I had time I would have given. Nĩ magĩte na challenges nyingĩ mũno mũno, nginya gũkagĩa andũ marĩoyaga boat icio ciao makamera tũtegei twambe tũmũnyitire thamaki nacio
twatengane tukumugaira imwe na makaneana boat hindio maneana ri hakagia mundu ugubatara ku rescue agakua na mihango-ini ya gweterera mareherwo mbeca karugano-ini kau niko turaiga atiri you were equipped to rescue to man the rescue boat mutikahia gutiganiria kanitha-ini na guku matura-ini andu ni marathinikirira maundu-ini maingi muno andu ni maratoferera maundu-ini maingi muno please do not leave your man rescue boat muikaraga mushimanite maningi ni ria guikaria muikaraga mushikaritie na muikarie kioneki kiu nigetha mutuike a powered church na mutuike kanitha uyu wa Karatina a power. Do not let your theological education become a monument to your intellect. Let it be the fuel for your rescue mission. Ndamuthaitha muno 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 toni mwa graduate mutikahia guikara uguo muikaire mwitikire githomo kiu kianyu itikagia mabuku-ini biu nijui fairo-ini cianyu ria meka folder nige guthie gekirwo certificate kau twamuhe. But beside that, please ensure that you become a fuel to ensure that we rescue the world. Keep the power flowing, keep the river moving, and keep the rescue boats in the water. Mutikahia kunyitwo ni roho ucio wa tamaa kugonderera kuingira tumaundu-ini tungi andu maraingira uguo makariganirwo ni wira wao. Ndamuthaitha tondu ni mwa graduate mutuike a beacon of hope to all these people nigetha ona aria matathomete mamuona makeririria uhoro wa guthoma uhoro wa theology. Rugamai na iguru kanitha tuhoe. Ningwenda mundu wa mweke uyu wire Ngai akuririkana you as a representative of the Church of Christ withukie wone haria uri uigue kana wina hinya muiganu wa guko move to the world na no wega kwirora ni hau ungikorwo disconnected na the source. Wire Ngai aguteithie that you be connected to him nigetha roho wa Ngai ukuihore that you read and study the word of God and understand it nigetha uhote gwika maundu maku na njira iria yagiriire ona uhote gutara na kureithia andu aria angi othe Ngai angikurehera muturire-ini waku. Even in our own families there will be the first church that will be powered so that we may power each other as family members and even power our relatives and the societies that we live with. Aria twanathoma TE hau mbere aria twathoma umuthi na twa graduate aria moya ma candles muthenya wa umuthi hau igakwira Ngai akuririkanie that you've gotten yourself connected to the source. It is not meant for you only. Mwathani tideno ni tufataritio niwe ithuĩ individually mwathani na takanitha waku kanitha uyu wa Karatina na parish ino mwathani ni tufataritio niwe ni twĩroreire mwathani tukona uria thĩ hehete na maundu maingi makahĩngĩcana na rimwe mwathani ithe witu waturora ukona uria tutari na hinya wa kugia na influence kũu nja. Mahinda maya mwathani twehotha kũrĩ we ureke ciugo icio mwathani ciarĩirio Zerubabel kuhitukira munabii waku ituumirerie na itwikire hinya
nigetha tuhote gugwakira hekaru. Ciugo icio Mwathani Ithe witũ Paulo warĩirie andũ aku cia kũririkana Mwathani Ithe witũ ũhoro wa mwĩrĩ waku na nĩguo kanitha waku. Twakuhoya Mwathani Ithe witũ twĩkĩrwo hinya nigetha Mwathani in the midst of all this that we are seeing, kanitha waku tuhote gwĩkĩra thĩ ĩno hinya, tuhote kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro, tuhote kũhe andũ Mwathani bata wa gũtũũra thĩ ĩno mena kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani mategũkua ngoro, tondũ ũguo nĩguo mũbango waku, nigetha tũikare Mwathani twĩ mũhano waku, a reflection and good ambassadors of your kingdom. Be together with us and let your word have a space in our lives. This we ask in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Nĩ ihinda rĩa kũruta mĩhothi.